Yani guthi na mbere gukorwo wi mitambo-ini ya Inooro TV ndero kunyitogani ndeka iria tutigarereirie nigetha tukorwo tukikomenyithia mamwe ma maria tukoretwo tukuharereirie no ni ukumenya ati hau mbere kuria mwena wa Kasarani munini wa President William Ruto ne kuruguragia kioneki giake na kuria mwena wa KICC murugwetwo Professor George Wajakoya ni makorwo kana nake ni akorwo akiruguria kioneki giake kia maundu maria agikorwo agika wona agigathurwo ta president wa bururi wa Kenya no ru kwa ihinda riri reke tucokererie na tuthie na mbere. Uremi ni umwe wa maundu maria ngwataniro ya Kenya Kwanza igite muhari-ini wa mbere thiini wa kioneki kia ngwataniro no iraneire ati gigathurwo na kuya utongoria wa bururi kigina gia ciringi bilioni 500 nigaikio honge-ini cia urimi na waki wa manyumba imwe cia mbeca ici ikihuthika kuhura arimi njeki. Murirukia wa federa ya Kenya Kwanza munini wa President William Ruto agitia Kenya milioni 200 ni magatwika njorua urimini. We believe as Kenya Kwanza that investing in agriculture will give us not just employment, it will also give us foreign exchange, it will give us, it will eradicate hunger, it will expand our incomes, it will also expand our industrialization agenda. Investing in agriculture is because also agriculture is the most competitive sector in Kenya. We have the best practices of agriculture anywhere in the world. If you go, for example, to the flower auction in Amsterdam, 25% of flowers come from Kenya, and they are competitively grown. Agriculture is equally important because it controls 50% of our economy, 25% directly and 25% indirectly. Why do we believe that agriculture is the best place to invest? Number one, increasing agricultural productivity is the secret, because agricultural productivity has not grown at the same in tandem with growth in our population. And therefore, it is very important that we target agricultural productivity. It will give us a quick turnaround of our investment, because what we need to do is to capitalize the agricultural sector. And how do we capitalize the agricultural sector? And why is it a quick turnaround? Number one, capitalizing the agricultural sector, you don't have to buy the cows. The cows are already there. All you need is animal feed. You don't have to buy the farm. The farm is already there. You don't have to hire the farmers. The farmers are already there. So there is already a stock of infrastructure and resources that you can begin with. Therefore, we need to capitalize that sector so that we can provide animal feed, we can provide good quality seed, we can provide good quality affordable fertilizer, and we can provide agrochemicals. That will turn around the agricultural sector in a very short time. Na ditimurano ni tumukire mushawani-ini wa munini wa Raila Odinga matha wa ngari wa Karua county-ini ya Kisii na gucogereria gutharara kwa mushawani ucio kiharo-ini gia Gusii town-ini ya Kisii thutha wa gas ya guita maithori guturika hema-ini iria Karua na atongoria agi mauma oriri Karua ajiriria kwariria muingi. Karua na atongoria acio agi mainyiririkire gutharwo ni maabitha ao gitiri no hau kabere ni anakorwo na ona thutha wa githagatho kiu Karua ni anatafania mishamanio ingi Kisii yuma na thayo. Harun Jorgo wa Maina auma mushamanio ucio na niwe tuhari ripoti ino. Oriri munini wa Raila Odinga matha Karua
oya kamero niguo ajiririe kwariria mucemanio wa atumia kiharo-ini gia Gusii tauni-ini ya Kisii. Nini orimwe mututhuko wa gasi ya guita maithori wahura hama haria Karua auma na atongoria angi na orimwe ndogo yagia iguru o mundu agithara kaguru ndeithia nake Karua na atongoria angi hamwe na gavana wa kaunti ya Kisii James Ongwae matharwo ni arangiri ao mucemanio wa tharara. Arangiri a Karua na muingi wa Kisii makiorota muthigari uria urekuirwo gututhura mukefe ucio wa gasi iyo ya kuruta maithori makiuga athararirie mucemanio ni undu wa kindu hatari. Raia hawezi kuwa na gasi. Mimi maaskari walikuwa ambao wanarusha kwa umati wa watu. Ni nani? Maana hii ni kibali. Baba tuambie ni kama matwanyi baba tuelezee. Hii msipende mkuji ni mata. Hii matwanyi baba ambiwe tujue ni nini. Msipende. Mbona warusha gasi kwa watu? Mathaa manini thutha wa giko kiu mwaria wa borithi Bruno Cioso nikirite mukode gwikio ngono kwa abitha uria uracukirwo kurathukia gasi iyo ya guita maithori. Ruhonge rwa borithi rukiuga riu abitha ucio ni arateithiriria na uthuthuria wa kiria gitumite arathukie mukefe ucio wa gas iyo. Mbere ya giko giki atongoria angi ni mariirie muingi. Propaganda yoyote ile kwamba fujo ni watu wa fujo, sisi si watu wa fujo, ni watu wa amani. Wakati wetu imefika ya kuwa na president wetu Raila Amolo Odinga. Tunasema form ni mama na baba, form ni mama na Tarehe 9 mwezi wa 8 tunaamka asubuhi na mapema saa 9 kumpigia kura Raila Amolo Odinga pamoja na Martha Wangare Karua. No thengia ya mucemanio ucio kuma o rucini aramithi Karua na mutumia wa Raila Odinga mama Aida Odinga ni matafanĩtie micemanio ingi tauni-ini ya Kisii gutari ngahiha rucini makianjiriria na kuruguria ruhonge rwa gutangikira atumia aria mageretwo ngero cia kimicii. Lakini tuendelee sana na kujulisha kila mtu kwa jamii umuhimu wa kuheshimu haki za kila mtu, haki za watoto, haki za akina mama, haki za akina baba, haki za wale wako na ulemavu, haki za kila mtu. Sababu kutoheshimu haki ndio inafanya tuhitaji jumba kama hili. Molestation of women, violence against women, women's rights are human rights. Women's rights are human rights. Msichukue women kama second class human beings. They are on the mstari wa kwanza. Tunaomba kwa unyenyekevu kura zenu zote. Na thutha ucio kwariria mucemanio wa muingi na njira ya thayu tauni-ini ya Kisii gatagati. Rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya awe ni Raila Amolo Odinga. Hapa Kisii, hapa ndio bedroom ya baba. Nikifika hapa najua nafika kwa baba. Wengine wanaweza kujaribu hivi na hivi, lakini hii ni bedroom ya baba, ni nchi ya Azimio. Na kuruguria ruhonge rwa gutangikira atumia na ciana thibitari-ini wa level 6 tauni-ini yo ya Kisii. No na thutha wa muhingo ucio hwaini Karua ni atafanĩtie mucemanio ngi itura-ini ria kiama koma kiroka o guku kaunti-ini ya Kisii gutari ngahiha. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kisii njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Mutongoria wa ngwatanĩro ya Azimio One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga augĩte no mũhaka commission ya ithurano na mĩhaka ĩkahũthĩra register ya maratathi kũngĩtuĩka mĩtambo ya kĩrĩu no ĩthũke. Akĩaria hĩndĩ ya icera rĩa kũmatha kura kaunti-inĩ ya Migori, Raila augĩte arĩ na ũmĩrĩru atĩ gĩthurano twerekeire nĩ gĩgatabanio na njĩra ya ũma na waragania. Masawadi wa Mũrĩithi nĩwe na riboti ĩno.
akiambĩrĩria icera rĩake rĩa thikũ inya kaunti-inĩ ya Migori, mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio One Kenya Raila Odinga augĩte no nginya komishoni ya ithurano na mĩbaka ĩbũthĩre marĩtwa ma aikia a kura arĩa meyandĩkithirie tene, ona ĩkĩbũthagĩra mĩtambo ya kĩrĩu kuona kwĩbaka mĩtambo iki no ĩthũke. IEBC should use electronic register. People can be identified biometrically, but there must also be a manual physical backup, so that if technology fails, there's a recourse to the manual register. Akibũrĩra Raila Odinga ndebe mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka orĩtie mũingĩ wa kaunti ĩno gũkeyumĩria kwa wĩingĩ kũmũikĩria kura amu Raila niwe ukuĩte kĩoneki kĩrĩa kĩngĩguna Akenya. Lakini tumekuja tuwaelezeni, katiba inasema unataka Raila awe president lazima apate 50% na kura moja. Nataka nirudie 50% na one vote. Kwa hivyo vote yako wewe mwenyewe inaweza kumfanya ndugu Raila kuwa rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya ama akakosa kuwa. Magiokirira acidani yao abakube a Kenya Kwanza atongoria arĩa muma bamwe na Odinga mũrĩte mũnini wa President William Ruto kwaga kwĩyeberia matu-inĩ matuirwo nĩ thirikari ya Jubilee kuona ni umwe warĩa mamĩterebaga. Wakati mjadala wa kupeana bandari ulikuwa juu ya meza katika cabinet, William Ruto alinena that I as a deputy president support mambo ya kupeana bandari. Wewe huwezi kuwa ndani ya serikali na uko nje ya serikali. Chagua moja. Icera rĩa Raila Odinga gĩcigo-inĩ gĩkĩ egũkorwo agĩtwĩkania matũra matiganĩte gũkũ akĩmatha kura arĩ na mwĩboko atĩ mũingĩ nĩ ũkamũthura na gĩcunjĩ kĩa 80%. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Mũtongoria wa Agano Party Mwaure Waihiga augĩte ena mũbango wa gũkagũithia thogora wa mũtũrĩre na njĩra ya kũiga keheri-inĩ kĩgĩna gĩa kũhũra njeki athei a mĩtu. Mwaure augĩte atĩ angĩkaiũkia ũhotani gĩtatũ-inĩ gĩa gĩturwa kĩa president ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 ya mbere nĩ akagũithia thogora wa mũtu nginyagia ciringi 100 harĩ bagiti ya kilo 2. Agatongoria kũrugũria kĩoneki kĩa kĩama gĩake kĩa Agano mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte. Ndĩrauga Jumatatu manifesto yakwa nĩ gakorwo ĩkĩmwĩra atĩ kuma mũthenya ũrĩa ngahĩtithio mwathura na ndĩramũria mũthure niĩ nĩ ngeheria penalty ciothe cia igoti kũrĩ andũ othe, penalties nginyagia mũthenya ũcio iria igakorwo cirĩ accrued na iria mũrahanyũkio nĩ KRA nĩ ũndũ wacio, nĩgetha mbeca icio mũcoke mũcingĩrie ũrĩmi-inĩ, mũcingĩrie biacara-inĩ, mwongerere andũ anyu mĩcara. Mũtu nĩ tũgacokia immediately kĩndũ gĩetagwo unga subsidy, thogora wa mũtu na indo ingĩ ũikũrũke ta wa mũtu ume 200 ũikũrũke ũke ciringi 100. Na hau guona tare ho tũgũtirihĩra mũtambuko witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ndũngiuga atĩ ndũrĩ ũratua itua rĩa nũ ũgacagũra, tondũ nĩ wĩrĩtwo maũndũ mothe, nĩ wĩrĩirwo ciĩranĩro ciothe, ũguo no we rĩu ũgĩtigarĩte gũtua itua rĩaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na gũgokĩra gũthiĩ gũcagũrana. Njĩtĩkĩria twambe tũtirihĩre hau mũtambuko witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ kama kawaida nĩ ngũheaga thimo, na nĩ tondũ wa mathaa gũtiga gũkwĩra o tu ũthiĩ wĩcirie ũhoro wa thimo ĩno. Thimo yugaga kanyoni kebariti nĩko keninagĩra njoya, kanyoni kebariti nĩko keninagĩra njoya. Thiĩ wĩcirie ũhoro wa thimo ĩyo. Mũtaũri tũ na njĩra ya ciĩko auma Wangari wa Macharia, njĩtagwo Ken wa kũraya, ũraria thayũ wĩ mũndũ wa bata.